Safino ri. Yes. Ino akiria wathiki. Obedience. Obedience. Tondu gwathika. Gukirite igongona. 36. Yes. Muharu 11. Mandiko mugete andu aria mathikaga na makandungatira magatura muturiro wao magacirite. Amen. Okay. So meaning ugethikira Ngai. Yes. Ugutura ugacirite nduko ti nduko imwe nduko ciaku ciothe. Amen. Na nikio mandiko mwita mugikaza thikira mujigu ri mugakiriro njega cia guku. Muriria maindo matunda mega mathi nwathi. Na nikio nduga nwega kuria wega. Yes. To ni Bible. Wega kuria wega to ni Bible. Na Bible ni tetelithitio muno. Na nwega wetha mbeca aria wega. Yes. Tando na wathi no ikario. So no wega at least ugakiria wega. Kana rio utariho na irio ni andu nginya matethire. No wega. So koguo ni gwathika. Gwathika ni ki. Na ndurona ona toro uguo ona ngiendeka mundu umutumage na agathika ri ugikimwongera nginya mucara. Tari urona karaja dithito ni undu wa gwathika gukiraga rucini tene ona Facebook yagwa akagwa nayo. Nona mundu uciru no muongerere nginya mucara. Baithie no muongerere. Ni undu wa gwathika. Iyo ni safi. Ingituma mundu ucio agacire. Ona gutiri ona tigo guo ona Ibrahim ero wathiire athikari agigacirira agire muno agitonga. So koguo gwathika ni kia bata muno na ni undu ucio mundu wothe urathikiriria wamenya gwathika safi egi eguo safi ya gatano ni mundu muheani giving biblical giving. Oh my. Kane guteithia thini. Yes. Kane guteithia tumia ndigwa. Mundu wothe oi kuheana. Oh my. Giving is living. Oh my. Thimo 11 muharu wa 25 mundu uria muheani ri no akagacira. Uri okundanagia tumai. No agakundi. No agakundi. So he mai magi ungikora uguo kundio. Ngai akarora manduru wa kundania mandungi kundio ukunyotera weru-ini ini rutiri mundu ragukundete gukundanagia iko soso cio wi hau ndukimugurira nginya gacuka ikumona ucio wa ndigo ndungithi kumucerera iko mundu ucio akomagaja na mano mugurire gitanda komagathi na ndungimuteithia maniguo na Ngai nakuhete cia kuigana na gutigara ona kunja tutiheanaga ntando aki he mutumia ura makiri muno nginya ndirarira ni ndirarira Karitei mutumia ura hurire mukuru ni turaka kanitha ni turathamira hari turathi handu hangi so mutumia ucio ura makiri muno imagine mutumia mukuru ahurire na ni soso wa 70 something athire na cancer na ndarutaga wira no ne koretwo atikirumira nginya mahunjio akarathimwo nenie ati naruga ati ne koda go participate ure tureka thini wa gwaka kanitha arandumire 11,000 oh my god ndirarira ndamura soso aikara nacio tu anjira asa no asa ndungimugiriria thimo arangi atari wira no ndire konaga ici tiwe wena cio ni cia kuheo ni kuheo heo ndona soso uyu kwanja mwiritu no nginya kone heanaga muno ekone heane mukuru mwiritu. Oh my god. Eko soso muro ndera heana ri uyu ungia guteithia mundu ucio niki giving ni tumaga andu magacire uri andu ri merutagira andu maheanaga wone njuria ngwire by the way it works wonders siama na gutina makania turaheu ati no nginya ona mundu ati wa guteithia rucio baide ona gutina makania heana cigana Ngai roga ne bia cigana wa heana aroraga ngoro ona in fact njiraga ndu kanitha-ini Ngai roga kiria waruta aroga kiria watigia ndwatinde ugikihinya igana ndana wira na riu uraruta na kuria watigia cigana to no rute milioni 2 no tigetie nyinge muno no watigia milioni igana na he mundu aruta tu ciringi 10 na tauma kindu kingi rutete nyinge muno very true wirute kuheanaga giving undu ucio ngi wa gatandatu prioritizing the kingdom of God. Kuheo thamaki wa Ngai kanya. Very true. Na mandiko mugitithio no mathi 3 muharu wa 33 mathayo thamaki wa Ngai mbere no thigu wake indo ici ingi ciothe ri ni mukuongererwo. So aikoni rahe uthamaki wa Ngai kanya. So ukigo thamaki the word kingdom is basarion. It is a rulership. Ni gwitikira Ngai aguthamakire guthamakirwo ni Ngai. That's what your kingdom. Ni guthamakirwo ni Ngai. Wetikiria Ngai aguthamakire no ukugacira. Tando komataga no ura thamaka mutoro-ini waku. Ni Ngai kano no korwo wina Ngai no ndaraguthamakira ndiramuhe kanya ni ura telefone mundu ngi ona athikiria andu muno ona ti Ngai muno hena kanya ka Ngai hena kanya ka muthuri hena kanya ka mutumia na hena kanya ka andu aria angi o mundu ni aheo kanya karia gake tu ndingihe mutumia wakwa kanya ka Ngai ona ni kugurai ndu murehe kanya ka mutumia to ndangehota kanya ka so koguo o mundu ena kanya gake so waheo Ngai kanya ga guthamakira no atherema na gutiri kindu kiega ta kuhe Ngai kanya wa mathamaki wa Ngai no ukugacira maundu mangi mothe no nginya kugacira gwaku na kurugama wega
nĩ tondũ wa kũmathi ũthamaki wa Ngai. Uzia rĩ, ũngĩthoma ũthamaki wetagwo Uzia rĩ, mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ, hingo ciothe amathaga Ngai matukũ-inĩ ma Zakaria, no kũgacĩra agacagĩra. Nĩagacagĩra anytime, hingo ciothe amathagia ũthiũ wa Jehova, no kũgacĩra. Ũndũ wa mũgwanja, oh my, no nginya tũrĩki ũndũ wa mũgwanja, kiugo kĩa Ngai, the word, yes, Psalms 1:2 na 3 ikiugĩte oiko nĩ ũkenagĩra kiugo kĩa Ngai, ũtukũ na mũthenya ũgĩkenagĩrĩre ũkĩhana mũtĩ ũhandĩtwo rũĩ-inĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũkoma mahinda me mothe. Kiugo kĩa Ngai gĩtũmaga we mwenyewe, in fact Ndumo 4 mũhari wa 20 nginya wa 22 mandĩko mũkiugĩte Solomon akĩandĩkĩrwo wĩciragie ũhoro wa ciugo ici hingo ciothe cimenyagĩrĩre na nĩ ũrĩa itheremaga. Waiga kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai gĩtũmaga ũthereme. Nĩguo gũtirĩ kĩndũ kĩega Karitei ta kiugo. Nĩguo ti cia andũ kĩa Ngai, ciugo nĩ nyingĩ cia andũ. Andũ no mauge ciugo nyingĩ mũno igũrũ rĩaku, ona no marie na makwarĩrĩre, ona no mauge ndũrĩ haki. Rũgama na ũrĩa kiugo kiugĩte, angĩkorwo kiugo kiuga nĩ gũtoria, gũtira makania no ũrakwĩra ndũgũtoria, kiugo kiuga nĩ kiuga, rũgama na kiugo, angĩkorwo kiugo kiuga wĩ mũhonu, gũtira makania ũrĩa ndagĩtarĩ arauga, gũtira makania kana kĩronda kĩrĩ na mahira, aca kana nĩ ũrathua, ũrĩa Ngai arauga na kiugo, rũgama na kiugo ũrĩa kĩruga. Angĩkorwo kiugo kĩruga atĩ biacara nĩ ĩratherema, rũgama na kiugo. Na thina nĩ atĩrĩrĩ, andũ the word of God is settled in heaven. In fact mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ, Ngai akonfirmaga kiugo gĩake na ciama na morirũ. Warũgama na kĩo, ciama rĩ ciumaga kiugo kĩu thutha. Warũgama na kiugo, ciama nĩ igũkuma thutha. Mandĩko mugĩte afaraga kiugo kĩu nĩgetha kĩhingie. Gũtirĩ kiugo waragia gacoka ũguo tũhũ. Na in fact ugaga ambararĩtie kiugo gĩake gũkĩra rĩtwa rĩake. Na rĩko warũgama na ũrĩa Ngai ugĩte na kiugo. Augĩte arathimĩte wĩra moko maitũ. So ũgĩthiĩ kũruta wĩra rĩ, ndũrũgame na kiugo. Wĩra wako nĩ mũrathime. Kiugo kĩu nĩ ũguo. Kũrathĩra na kiugo kĩa Ngai. Kwanja ũkĩrĩ mũnabii. In fact we mwenyewe mũnabii wa mũtũrĩre waku mũciĩ. Ũtanarathĩrwo nĩ ũcio ũngĩ, we nĩwe wĩanjĩrĩrie. Ambarathĩra ciana ciaku ikiumagara. You are the head and not the tail. Mũtikaga bithi, mũtikaga irio. Nĩ mũgũthoma. Rathĩra mũtumia waku. Mũkũgĩa nginya PhD. Nginya mũgĩe masters. The word. Rũgama na kiugo kĩu. Kiugo kĩu nĩ gĩgũtũma ũgacĩre. Ona gwathiĩ atĩa rũgama kĩnyitĩrĩrie ũguo. He mũndũ ũmwe ngerekia ugĩte wetagwo Elieza athire kũrũa mbara nginya guoko gũkĩganda rũhiũ rũkĩregera guoko ageria kũgũithio guoko kakũgwa nĩ runyiti arũire na rũhiũ rwanyita na nyama agĩthiĩ kũgũithio guoko rutiragwa rwa mendekereirie ha guoko na rĩko kiugo kĩemendekereria ngoro citũ ũguo atĩ gĩtingiuma gĩtingĩgwa nĩ ũrĩa kĩnyitĩte na nĩ wega mũndũ amenye atĩrĩrĩ nĩgetha ũhote gũ-proclaim kiugo gĩkĩ rĩ no nginya ũkorwo ũkĩũĩ no nginya ũngĩkĩingĩria thĩinĩ ũngĩkĩaria kĩrĩkũ toĩ wakĩaria kiugo kĩrĩkũ ũtakĩrĩ nakĩo. Ona Jesũ kiuga nĩ kwandĩkĩtwo, ũngiuga kwandĩkĩtwo tondũ ndũĩ kwandĩkĩtwo atĩa, ona ndũĩ nĩ hahandĩkĩtwo. Katiba ya Kenya rĩ harĩa haugĩte mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũheo free medical. We nĩ cap ĩrĩkũ, nĩ section ĩrĩkũ, koguo na kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũhote gũkĩ-apply no nginya ũkorwo ũkĩũĩ. Sabia 8 gũtĩa ndungata cia Ngai. Oh my God. Na hau nĩho ngwĩciria prosperity tũrĩire ta bũrũri. Gũtĩa ndungata cia Ngai. Ndũrĩ na nĩngwenda gwĩte ũũ, mũndũ wothe aitĩrĩrio maguta nĩguo mũtĩe. Athuri mũgatĩrĩ akikaria kigonda mti. Cokera rĩngĩ. Akikaria kigonda we mti aikarĩra hau rĩ we mwathĩkĩre tigana nake. Thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 20 mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ mũngĩkaigua ndungata ciakwa mũcitĩe mũciiguo mũciĩtĩkie nĩ mũkatherema na mũgacĩre. So mũngĩkaigua ndungata ciakwa na mũcitĩe mũciigue mũciĩtĩkie tigo ciruma Facebook na mũkiuga ũrĩa ihana na gũcambia makanitha na gũcambagia ndungata cia Ngai we dina kuorota ndiko mugite urio kamukira uyu wakwa ndimũtũmĩte nĩ niĩ mwamũkĩra na kĩrĩa akagaya ona nĩ ũkagaya kamũtumia ũrĩa wa ndigwa rĩ ũrĩa wakuaga na kamũtu ka mũico katamũkĩrie Elijah akĩgacĩra manĩguo tũkũringĩ we wagĩte kũgacĩra tondũ ndũitĩaga nginya ndungata ĩrĩa kũhunjagĩria nginya kanitha-inĩ na Sabia mũico ya kenda nĩ kĩo diligence gwĩkĩrĩra kĩo ũndũ ũrĩa ũreka nĩ ũtũmaga mũndũ agacĩre. Ndimũ 13 mũhari wa 4 Ndimũ 13 mũhari wa 4 Ndimũ 10 mũhari wa 4 nĩ wega ũnyite mũndũ wothe wĩ kĩo
ni agaciraga ikirira kiondo uri ureka oko ni DJ ha tano no uri na kio ha yes gukira rushiro gukua machine tuinire guku tuinire no ginya ngigacira karaja wa digital kafoke na fedit ona kwina heho atigiriria duam online nima mukira nima kinyirwo ni horo kiu nikio ikirira kio uri ureka kana mathomo-ini maku kana ni ngari niyo winayo ikirira kio wikira kio eyo ni safi ya gutuma ugacire nawe ni ukugacira tariu thaici pastor ogiuria thaici mundu wothe uratuthikiriria no ngienda kugacira guoko iguru no cio ngienda kugacira thaici kiroko giki kia umuthi no cio raigua atiriri mwathani mwako ndirenda kugacira I want to prosper na maya ni maundu kenda twerwo maria mundu angirumirira nigetha agacire ririkana kwambiririo mwambiririo tugire ati undu wa mbere ni gukorwo ho kwa Ngai presence of God ikorwo hamwe nawe you are guarantee of prospering ucoke ukorwo na uthingu na tugire ni kurugama wega na Ngai ucoke ukorwo na ugi wisdom mwikire waku wa maundu ucoke ukorwo na kindu gitagwo gwathika obedience mwiciririe meciria maku tiga gwiciria thina kiroko kio muthi tiga kona kuhotwo tini ngukua riu no way giving ndukariganirwo ni kuhutia muturiro wa mundu muthenya wa umuthi na gutira makania it is not the amount ni ngoro yo yaku kwina mundu ungirihira nginya fare ndio ni uratuthikiriria ona ndurihire ucio we hau thutha mwire atiriri ngwanjia nawe na ciringi 50 no ni gwenda to put into practice tata imagine urona mundu ucio hau akigatwo ngari-ini na no murihire 50 imagine 50 tu no murihire ngairikana ndukariganirwo ni maundu macio mothe kenda na tugiuka kurikiriria maundu macio kenda twatirihana kiugo kimwe gwikira kio maundu-ini maria ureka wira-ini ucio waku waroka hau wathie kuruta wira tiga uguta tiga gutinda ugithie kwaria na andu na maundu na gwetha ikirira kio kiria ureka ndenda tuhoe tondu ndona citigaritie ndagika 8 cia hande thinacara kai tuhoe ni turagutia mwathani ni tandu wa wega waku ni tandu wa utugi waku andu othe muthamaki matuthikiriria Kameme FM ni umwe na maritwa mao ni marenda kugacira tuhoera biashara ciao motungata mao waini wao mawira mao kambuni ciao kuri guthe maratuthikiriria marogacira mwathani uro matheremia watoni muthamaki ugire Jerusalemu ni gutangathwo ati matura mothe ni mekugacira ndaria kugacira mwathani magacire kimuturire afya ciao mwathani maundu-ini mao ndaria hoti ari marorete muthamaki ni mahona ari matena hinya ni magia na hinya ari meukinyete muthia mothe no amaririkana marogacira andu aya to nio mendete ndaria hotani mweru na hinya mweru aya nio marathimete na matingirumika thiini wa rutwa Jesu Kristo tuhoya na twitikia amen.